Kiharo-inĩ kia Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua nikuo mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga atafanĩtie mũcemanio wa kuha aikia a kura makiria ma 335 a kaunti ĩno. Mimi nataka nyinyi hapa watu wa Nyandarua muunge mkono Azimio. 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 Demotiorane muthuri Murungaro. Koguo andu aitu ithuĩ twambĩrĩirie rũmena rũrũ na no ithuĩ tũkũnyitĩrĩra nĩguo nginya maũndũ marĩa twerĩte ciana citũ tumere nĩ siasa ciarĩ kuo na muthuri ũyũ nĩ mwega. Hapa kwa kauli moja wameamua na tunaenda safari pamoja ya kupigia Raila Amolo Odinga kura tuone kwa mkono. Ponore miniguo koragwo wĩrĩgĩrĩirwo nĩ namba nene ya aikari a kaunti ĩno. Raila augĩte aiyũkia ũtongoria agatigĩra nĩ acariria arĩmi thoko ya nja wa bũrũri na gũithie thogora wa fertilizer. Sisi tutahakikisha kwamba gharama ya yale inputs zinarudi chini ili wakulima waweze kupata haki yao kulingana na jasho yao. Atongoria matiganĩte arĩa makumagaritie Raila moyete mweke kumuhurira ndefe makimugana ta mũtongoria ũrĩa wĩna ũhoti wa kũgacĩrithia thayũ na kũrĩkĩrĩria tabarĩra itiganĩte iria President Uhuru Kenyatta ambĩrĩirie. Na hingo ciothe twaga kũmũthura tondũ nĩ tũkoragwo twĩna ũmwe witũ ũrũgamĩte gĩtĩ. No rĩu gĩthurano gĩkĩ gĩa 2022 ndirona kũrĩ mũndũ wa gwitũ wa kĩrĩma ũkinyĩtie kiro cia kũrũgama gĩtĩ gĩake gĩa president. Kwa sasa kama ni kura inapigwa leo, baba una 40% central. Kwa hivyo tunasema tunataka kufanya kazi na baba kwa sababu anaheshimu siasa za Mlima Kenya na pia anatambua kwamba tuko na mashida ambazo tungetaka kuangalia. Atongoria ya oho nĩ mamenereirie mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrekererio nĩ atongoria amwe ya kũruma President Uhuru Kenyatta kũrĩa maugĩte gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire kwagĩra President gĩtĩo. Ithuĩ nĩ tũĩ mũthamaki nĩ kuuga atĩa na mũthamaki atige kũnyũrũrio na kũrumwo. Tũnyitanĩre tuge atĩ ciaigana nĩ ciaka atĩa? Hatuwezi kuwa na kiongozi kama Ruto akiamuka leo ni kutuzi rais wetu. Alafu mtu ambaye haheshimu viongozi wenu hawezi kukuheshimu wewe, my friend. Wacha niwaambie, atakuhada, atakudanganya. Raila oho augĩte aiyũkia ũtongoria ta President wa gatano wa bũrũri agatigira thĩna wa andũ kwaga motungata ma ũrigiti nĩ ũndũ wa thĩna wa mbeca nĩ wakinya mũthia kumana na kĩoneki gĩake kĩa mũbango wa Baba Care. Baba Care itaingiza kila Mkenya ndani ya bima ya matibabu, ili kama wewe ni mgonjwa utapata matibabu bila hata kama wewe huna pesa. Kuona gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa aikari a kaunti ya Nyandarua nikĩo kĩrerĩkana gĩtambĩrio maĩ gũkinyĩra rĩu. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga augĩte wona aiyũkia ũtongoria ta President wa gatano wa bũrũri agatigĩra mĩciĩ yothe nĩ yatambĩrio maĩ o hamwe na thitima na oho atigĩre nĩ acariria aikari a kaunti ĩno thoko ya nja wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, njĩtagwo Kate Muthoni.